Barabara eno ya uraihu wa kiromita 65 itanyitwo kuhuthira muigana wa shiringi bilioni 2.4. Dan wa mahiu niwe uhetwo kandarathi ino akirahira ikinya ria thirikari kuhe a Kenya kandarathi tiganite mugaru na hau kabere riria kandarathi nyingi ikoretwo ikiheo kambuni kuma nja ya bururi. Ati barabara iyo tuhetwo a contract period ya 48 months. No itanya riakwa ni ati barabara iyo nitukumirikia way ahead of time. Way ahead of time. All things constant. Kayedete barabara iyo no twende kumiaka in 3 years ando hathe 4 years. Kuriha besha kuriha besha icoke ituo dollar ithie bururi wanja besha icio tukumuriha igucokorwo matuura maya maitu. Koguo we are happy and we are excited. Kuringana na mubunge wa Kieni kanini kega, thirikari ni ihotete guthondeka barabara cia uraihu wa muigana wa kiromita 300 ihinda-ini ria miaka 9 mihituku. Tuhetwo barabara kana muigana wa barabara icio ciothe nigukorwo kahinda karia gothe twanakorwo na thirikari icio ingi gutire thirikari ire yatwakira barabara ya rami tika barabara ya kuma Nyeri kuthie Nyahururu na ire ingi nayo ya kuma Chaka kuthie kundu gwitagwo na Nyuki. Muingi wa kuria barabara ino itanyitwo gukorwo ikihitukira ni utariirie moritu maria makoretwo makihitukira na oho makiuga riu barabara ino ni gucenjia mihango yao ya o muthenya. Barabara igithondekwo no ngene muno tondu tuturite na thi toraga kariga kurite kurario kiana kogekega no riu I think he's going to do some lot of improvement ni undu wa means of communication na andu na megwikira ni mekota kumiri indo cia uria kwagiriire. Ni hujagia mwena wa jeti na bindago gucoka mwena wa munyu handu ngere njire no nguhi ino ya tagwa tondu ndikiri na rami ruka gicokera ina rami niguo ngari at least ingithie na mathaa maria ndirakienda. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Waduru.